Kuma Kanunga nginya Mũnunga, Ruiru nginya Mũirũ na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Nĩ tuoka tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ, no matatũ marĩa makoretwo marĩ gatũrũ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ ũteti wa kanitha na ithenya rĩaguo mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũteti wa kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya ũteti na mũno makĩria no tũkoretwo na kĩũndũ kĩaumĩrire kũrĩa mwena wa Olkalau. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yaumire kũu rĩ, nĩ yataũrirwo na njĩra citiganĩte, na macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩithĩrania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩna mawakiri marĩa ũkoragwo ũtĩĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ wakiri Vaũrũ Mwangi. Karibu sana wakiri. Thank you mũno. Karibu sana. Na twĩna wakiri Ndegwa Njirũ. Karibu sana wakiri. Thank you Na so tũtikwĩrĩga. Tũtirĩganĩte. No tũkoretwe o gũkũ wĩra-inĩ. Good. Tondũ nĩ twĩna wĩra mũnene mũno mũno wa kũrũa na thirikari njũru, kũrũa na ũtongoria mũru, na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mũtaratara Good. wa one term. Good. Karibu sana wakiri Ndagĩtarĩ Adrian Kamotho. Asante sana. Karibu. Na nginyie ngeithi cia kuma kũrĩ kanitha wa Akorino. Akorino Church of Kenya nĩ megũcerete kũrĩa State Ũtũmĩrwo House. kũndũ na gũtirĩ vandũ twonire ũkĩaria Orera, nao. orera, orera ndegwa. Tũmĩrwo nũ. Ndĩrehoka nĩ ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa na gacũ Nĩ ngũmũhoreria. Kegega. Nĩ ngũmũhoreria. Nĩgetha tũteithie Tũroria ũtũmĩrwo mwĩroreri. nũ na matiuma ageni maku mauma ageni ma William. Adrian nĩwe wĩ kĩharo. Ndegwa. Nĩ ngeithi ndĩraheana cia kanitha wa Akorino ũrĩa ũmũthĩ twatinda na acirika ao matongoretio nĩ archbishops na mabishops mao mothe kũrĩa thĩinĩ wa State House. Ũmũthĩ nĩkuo thire kanitha. Actually service ya Akorino ũmũthĩ yothe ĩkĩirwo kũrĩa State House, manyitĩtwo ũgeni nĩ President Ruto thutha wa gũkorwo matanyĩte kũgĩa na gĩikaro kĩu kwa ihinda. Rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ akinyanĩirie itanya rĩu na nĩ tũgĩire na ihinda rĩa mahoya na ona ningĩ roho nĩ aririe na uga thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩ yatuta. Ona ngwendaga tondũ nĩ njũĩ wĩ mwarimũ, ngwendaga gũtuĩka mwarimũ waku ũmũthĩ nyone kana nĩ ũnyitire kĩndũ kuma kũrĩ kĩũngano-inĩ kĩa Akorino. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Ĩ tũngĩgĩũka tũtingĩregwo. Good. Tũkwambĩrĩria hau, tũkwambĩrĩria o hau. Mũcemanio ũrĩa kana igongona rĩrĩa riuma thingira-inĩ wa Iregi, ndĩrageria kũrora ũrĩa atongoria matiganĩte mataũrire mũcemanio ũcio kana igongona rĩu, na ndĩrona aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, nĩ ta President William Ruto rĩu acokete ndama-inĩ iria ahũthĩrire mwaka-inĩ wa 2022 cia kũhũthĩra kanitha gũtonya ngoro-inĩ cia aikari a Mount Kenya. Ũtaũrire atĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ? President kana mũndũ wothe ũheagwo gĩturwa gĩa ũtongoria aheagwo nĩ Ngai. Ũtongoria umaga na igũrũ, ũheanagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri ta wa Kenya Ngai atatuĩte itua. Na nĩkĩo kumagio tene President William Ruto ambĩrĩirie gũcera na andũ arĩa etigĩri Ngai. Koguo ũhoro wa President Ruto gũkorwo akĩingĩra kanitha ti waira kana waiyũ. Wĩna history ndaihu kuma o rĩrĩa arĩ mũrutwo, arĩ chairman wa Christian Union, agathiĩ ũguo akũrĩire kanitha-inĩ, agatukana na ndungata cia Ngai, ndungata ikamũhoera, Ngai agakinyanĩria mahoya, na agathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩria ũhoro ũcio. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa arĩ kũrĩa Olkalau nĩ augire kanitha wa Presbyterian nĩ athiĩte kuo makĩria ya maita 17. 17 times. Ũcio nĩ kanitha ũmwe na gũtirĩ kanitha atathiaga. Ũmũthĩ nĩ waigua service ĩrĩa ĩgwĩkagwo ĩgwĩkagĩrwo gwake yuma ya Kũrinũ. Last month nĩ acemanĩtie na kanitha wa Methodist Church of Kenya. Koguo nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ wendete thiritũ ya andũ metigĩrĩte Ngai. Na nĩkĩo ũrona maũndũ make magĩkĩgacĩra, ũkona bũrũri ũkĩgacĩra, ũkona economy nĩ ĩreyũkĩrĩria, ũkona mathogora ma indo makĩhagũka, ũkona mbei cikĩgacĩra okorwo nĩ ta cia kahũa. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa by the way. Reke ndirĩhe hau, reke ndirĩhe hau. Na Reke ndirĩhe hau na second na second thate. Ndĩna timer. Na second thate. Ndĩna timer. Na second thate. Ndegwa, ndĩna timer. Wĩna Niĩ second rĩ ndĩ 20. mũrĩmi wa kahũa na ngwĩre atĩrĩrĩ, kahinda karĩa karakoretwo ho rĩ, kahũa gakoretwo tũtekuona thogora mwega. Ta rĩu last year rĩ, niĩ ndwaraga kahũa gakwa kũrĩa gwĩtagwo Kaganda Farmers Coffee Society. Last year twahetwo na ciringi 36 kilo. Mwaka ũyũ tũraheirwo na ciringi igana rĩa 32 na tũraheo mbacici ĩngĩ ya mwaka wa last year wa ciringi ikũmi, koguo karakinyia ciringi 142. Good. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ marathiĩ makĩagagĩra. Na ona kũngĩkorwo nĩ kũrerwo maũndũ matarĩ makinyanĩru, bũrũri wĩ steady. Ndegwa. Yes. Nonire igongona rĩu na nginya atongoria amwe a gĩkũrinũ maugire atĩ roho nĩ aririe. Raini ĩ clear two term. Kanitha nĩ wambĩrĩirie rĩu kũhũthĩrwo harĩa President Uhuru Kenyatta aratwĩraga nĩ ũrahũthĩrwo. Njĩtĩkĩrie nyambe nginyie ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo gĩtungati number one, His Excellency Rigathi Gachagua. Twatinda nake mwena mwena wa Kajiado, kũrĩa twatinda tũkĩarĩria andũ na twagĩa na mĩcemanio mĩega mũno, mĩcemanio yuma ya thayũ na mĩcemanio ĩtenatuĩka infiltrated nĩ either goons kana borithi. Twacoka twathiĩ twauma Kajiado, twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiserian, twauma Kiserian twoka Matasia, nĩkuo twakĩrĩkĩrĩria. Na ningĩ ndĩkĩrona ngeithi nyingĩ mũno cia our cousin wĩtagwo His Excellency Kalonzo Musyoka, anjĩra ndakinya ngeithie andũ ma kĩrĩma na ndĩmaretere ngeithi ciao na mera arĩ o vamwe nao. Maũndũ marĩa marekwo nĩ William Ruto ti maũndũ merũ na ti maũndũ manjĩrĩria, nĩ maũndũ ma njĩra iria akoretwo akĩruta wĩra wacio na ĩrĩa twĩtaga na kĩthũngũ na njĩra cia trickeries. Ũhoro wĩgiĩ kũbenia andũ, ũhoro wĩgiĩ gũtrikia andũ na gũkon andũ. Ũguo nĩguo ekire, nĩguo atũrĩte ekĩte nĩgetha agĩe na iturwa. Nĩ ũraigua Kamotho nĩ aratwĩra atĩ, ndagĩtarĩ nĩ aratwĩra atĩ nginya kũrĩa gwa CU, gwa CU, e university ona arĩ ona gaturwa ka CU, chairman wa CU. So he has been using religion as a means of, kana akoretwo akĩhũthĩra ndini ta njĩra ĩmwe ya gũtũma andũ mabebenjeke ngoro na mone ta arĩ mũndũ mwega. Nĩ warora ningĩ ciĩko ciake ũkwĩragia atĩrĩrĩ, ciĩko ici nĩ irambatana na maũndũ marĩa augaga we nĩ etĩkĩtie. For example, 207 na record nĩ ironania very clearly atĩ nĩ kwarĩ na cira wathitangirwo kũndũ gwetagwo ICC, na gĩthitangwo na mathitango athatũ. Ĩmwe, the main case yarĩ crimes against humanity. Thĩinĩ wa crimes against humanity akĩthitangwo na mass deportation kana displacement of civilian population, akĩthitangwo na mass murder, na akĩthitangwo na offenses of rape. Na nginya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ o mũkristo, ũguo mũkristo ndarĩ eka ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zacchaeus ekire. Rĩrĩa Zacchaeus amenyire nĩ abĩtĩrĩtie andũ na kuoya goti, abacire mũtĩ igũrũ agĩta Jesu Kristo, nake Jesu Kristo akĩmũigua. Rĩrĩa amũiguire akĩmwĩra, Zakayo, barũrũka, ũmũthĩ nĩ ngũtuĩka mũgeni waku. Na rĩrĩa Jesu amũcerere thĩinĩ wa nyũmba yake, na to nyũmba yake peke yake, nginya thĩinĩ wa ngoro yake, Zacchaeus augire, ngũcokia kĩndũ na kĩngĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndacemania na mũrũ wa mũndũ ũrĩa aratwĩra nĩ mũkristo ĩ, arauga atĩ nĩ areta nginya akũrinũ kũrĩa kanitha, kũrĩa State House rĩ, aregete kũ-apologizera andũ arĩa makuĩrĩre thĩinĩ wa kanitha wa Kĩambaa. Nĩkĩ? Nĩgetha tũmenye atĩ ti itherũ na ma nĩ akinyanĩrĩtie thĩinĩ wa ũthingu wake na njĩra yake ya Na ya auge ũkristo. kũrĩa athiaga kanitha. Wakiri Paul Mwangi. Na ningĩ andũ acio rĩ, kandũ ka mũico, akũrinũ nĩ gwĩtwo megwĩtĩtwo ĩ, kana nĩ gwĩtwara metwarire State House. Paul. Ndĩrarora ũhoro ũyũ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ acio mauma kũu rĩ, akũrinũ rĩ, nĩ andũ a gĩthomo, nĩ andũ marauga nĩ andũ a Ngai. Ndũngĩrora mũndũ wa Ngai ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ ona ũngĩtĩkia atĩ ũcio ũgũthiĩte kuonwo nĩ mwĩhia rĩ, ndũngĩona mũndũ wa Ngai ũmwĩre atĩ ũgwĩkaga atĩa na mwĩhia, tondũ mũndũ wa Ngai agĩkorwo gũkorwo arĩ na ehia, ona Jesu ithe augire okire nĩ ũndũ wa ehia. Ko tũtingĩambĩrĩria kuga atĩ akũrinũ nĩ mekire ũru nĩ gũkorwo ũyũ ona wĩtĩkĩtie atĩ ũcio nĩ mwĩhia. Ĩ no Jesu akiuma gwa Zakayo, Zakayo nĩ atũnganĩte na Kristo. Ndegwa, horera. Rĩu ndũngĩambĩrĩria kũnegena atĩ ngũgwĩkaga atĩa kwa No Jesu Ndegwa. Kristo akiuma gwa Zakayo, Ndegwa. Zakayo nĩ atũnganĩte na Jesu Kristo na akerira mehia. Ndegwa, waumũkania pointi ciaku na andũ makũhete thayũ. Reke Paul umũkanie, nĩ ngũkũhe ribato, nĩ ndĩramenya wĩ wika, nĩ ngũkũhe Oh, ribato. njĩtĩire mawakiri ma broad based. Orera. Bas, Na ndĩ orera. sawa. No nĩ araria Ũhoro mũno. wa mbere, koguo andũ acio mauma kuo rĩ, matikarumwo atĩ magwĩkaga atĩa kũu, tondũ korwo nĩtwĩkĩtie kaya marauga nĩ andũ a Ngai rĩ, nĩkuo gũtirĩ kũndũ kũngĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ tiga kũndũ ta kũu ũretĩkia nĩ kwa mwĩhia. Wa kerĩ, acio mauma kũu rĩ, nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na niĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mathiĩte ndigwĩci nĩ ta kũronania nĩ ta andũ othe matarĩ maratua gĩciaca, na nĩkĩo ũrambĩrĩria kuona kwĩna haro ground ya andũ marambĩrĩria gũtimũrana na kwĩna haro nyingĩ. Gũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ wa gũtuĩka atĩ andũ nĩ mambĩrĩria kũrũa. Ũngĩambĩrĩria gũkĩona handũ mambĩrĩria kũhana ta andũ maraka mĩcemanio nĩ ĩrambĩrĩria kũbunjwo, andũ marambĩrĩria kũingatana, nĩ ta kuga hena guoya atĩ gũtirĩ andũ matiramenya biũ kana nĩ andũ othe matuĩte kana hena possibility ya gũkorwo atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maka Magathiĩ mwena ũngĩ. No ndĩmũteithie Na gũcokia nĩkĩo kĩũria kĩu. Wona andũ ta acio rĩu monwo kũu rĩ, Andũ nĩ matuĩte cira wa Wawerũ. Nĩguo ndwauga kũrĩ andũ menda Andũ gũtua matuĩte cira. atĩrĩrĩ, andũ nĩ matuĩte, ũgacoka rĩu Ĩ. wacoka kuona andũ Cira nĩ ta mũtue. acio marĩ kũu rĩ, rĩu ũkahahũka. Gũtirĩ mũndũ Ũgauga waugĩte atĩrĩrĩ, Wawerũ. Angĩkorwo andũ nĩ matuĩte rĩ, acio mareka atĩa kũu? Atĩrĩrĩ Wawerũ. Ndegwa, nĩkĩ Yes. kĩratũma wĩcirie atĩ matua ma andũ nĩ kũregana na President William Ruto? Andũ tiga ndĩraiguire akiuga atĩ athi kũndũ gwĩtagwa, ndĩraiguire William Ruto akiuga atĩ e Nyandarua akiuga atĩ we gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtigithũkania na andũ na andũ ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ngwenda kũmũrora TV ĩrĩa ndĩmwĩre we William Ruto, ti we watiganire na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩkĩo gĩatiganire nawe tene mũno. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wamerĩire, gũtirĩ na kaũndũ kamwe ona kamwe wabingirie. Amerite nĩ akamekĩra mbeca mũhuko-inĩ. Mũthenya ũmwe wa ũmũthĩ tũkĩaria, kũrĩa matũraga maragia kĩarĩ gĩtumĩro kĩao gĩa siasa kũndũ gwĩtagwo Nyamakĩma. Andũ a Nyamakĩma no kũrĩra mararĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu thaa ici twĩna cira tũracira wa kũrĩa Nyamakĩma. Containers 700 ciyĩtwo kũrĩa poti cia andũ arĩa makoragwo small traders arĩa maconsolidataga. Container ciao ikaiwa, arĩa maretete container ciao na njĩra genuine ikabingĩrio nĩ KRA, makerwo tondũ kambuni ĩrĩa yakũreterete consign ũrĩa wakũreterete nĩ aiyire container ici ndũkũrutĩrwa. So William Ruto nĩ amenetwe na agathũũrwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na o ta ũrĩa twamenete mũthũngũ na mũbeberũ, ũrĩa marakara marĩa twarĩ namo, rũmena rũrĩa twarĩ naruo rwa mũthũngũ na nyakerũ, nĩ rũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩguo tũthũrĩte William Ruto. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ ndakwĩra ndanabinga ciĩranĩro. Number 2, nĩ mũndũ wa mabeni. Number 3, nĩ mũndũ ũroragire ciana citũ, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ apologize. Arathire TV-inĩ ta ĩno rũraya, arorua atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua ũkĩbebenjeka ngoro na ũkĩ apologize, na kana ũngĩhota kũberera andũ arĩa waugire maraothe magũrũ. Akiuga he has nothing to apologize. Koguo ithuĩ nĩ twatiganire nawe, nĩ twarĩkanirie nake, na nĩ tũramenya kũrĩa rũrĩrĩ rũrũ tũrenda rũthiĩ. Good. Na Yes. gũtirĩ hĩndĩ rũgacoka Ndĩrenda kuga kwĩ atĩrĩrĩ. William Ruto. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ a make allegations imwe rĩ, ta allegations cia andũ kũragwo, maũndũ ma mũthemba ũcio, those are heavy allegations. Ĩndĩ ũndũ arĩ wakiri, ĩndĩ ũndũ Ndegwa, athomete Ndegwa, atuĩka wakiri. Ndegwa. Mũndũ okaga na Ndegwa. evidence, onakorwo ndirĩ mũthomu wa akiri, Ĩndĩ ũndũ athomete. I may be illiterate, You know, that time you had no not korwo ndĩ been sworn in illiterate. as a lawyer, but you can go and Reke check the tũthiĩ archives of the ICC. Reke tũgĩe na The show, ICC reke tũgĩe na show case. ĩna ũgima No, the wa ICC Ndegwa, case is there. Ndegwa. Horera. Horera Ndegwa. Adrian. Na twĩ haha ũguo rĩ, broad based rĩ, nĩgetha gũtikariganĩre atĩ gũtuĩke atĩ DCP nĩ ĩkũheo time nyingĩ rĩ. Broad based ĩna about 99%. Ithuĩ twĩ haha twĩna wakiri Paul Mwangi tũrũgamĩrĩire 99% ya kura cia bũrũri ũyũ. Endia rũrĩrĩ. DCP ndĩrĩ MP ona ũmwe. Endia rũrĩrĩ. DCP ndĩrĩ governor ona ũmwe. Ndĩrĩ gĩtĩ kĩu ona kĩmwe. Tondũ Thĩinĩ gũtirĩ wa ithurano gĩke. thĩinĩ wa itĩ. Koguo rĩ, Tondũ gũtirĩ ithurano nĩ kĩrekwa. opinion yao rĩ, yagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũhũthũ ũrĩa marĩ ahũthũ. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa President Ruto gũkorwo akĩingĩrana na andũ a kĩrĩma nĩ ũndũ historical. No kaũndũ karĩa karoka kanini nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wabutirwo wĩra. Oh, Nĩ you're ũndũ wa wrong. kũremwo nĩ kũruta wĩra. You are wrong. Nĩ andũ arĩa mamwahete wĩra, makĩria ya ajumbe 282. You are wrong. Makiuga mũndũ ũyũ rĩ, ndangĩhota kũrutithania wĩra na andũ. Na mbica ĩyo nĩ ĩronekire hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mathiko kũrĩa Ol Kalou. Tondũ andũ a Ol Kalou mena gĩcayo mũno ngoro-inĩ nĩ gũkorwo mathiko ma mũjumbe ũrĩa marendete mokire gũtuo kĩng'aratua gĩothe. Hau nĩ tũgũka. Aca, Hau nĩ tũgũka, aca. Adrian. Hau nĩ, orera, Ndegwa, Ndegwa. Ndegwa. Ngwĩre, ngwĩre, ngwĩre. Awa, aca, ndirakwĩra warie. Ndirakwĩra atĩrĩrĩ, horera. Reke Paul atũtware No, no, nĩngwendaga Reke kwambia- Paul atũtware mburĩki. Ndiraregana na ũguo Dr. Adrian arauga, no nĩ ndĩrenda andeke ndĩyugĩre. Angĩkorwo nĩ nguga harĩa rĩ ndĩyugĩre. No ti ũguo ngwendaga kuga. No gakĩmbĩraga thaa nyingĩ tondũ andũ aya nĩ andũ arĩa ma Reke ngwĩre broad-based. reke ngwĩre Ndegwa. Eh. Nona wona wa interrupt ũguo. Okay. Nĩ he tũndagĩka Ngwenda tũrorera. gwĩkĩra Rĩu, tarĩu, ngwenda tarĩu, gwĩkĩra tarĩu, atĩrĩrĩ, tarĩu mũndũ ũrĩa ararĩrĩria rũrĩrĩ Karo ona ũyũ, Karo no ũmwe. Aya mararĩrĩria, Karo aranjĩra mararĩrĩria. atĩrĩrĩ, Karo aranjĩra atĩrĩrĩ. Wona tũkĩrĩa-inĩ tũu nĩ twate ndagĩka ithatũ. Okay, Githĩ tiguo? okay. Sawa, Paul tũtware break. First maũndũ merĩ. Njuge one, andũ matuĩte itua rĩ, makoragwo na ũhoreru ũngĩoneka. Ũgakora mũndũ ũtuĩte nĩ aramenya ũrĩa na nĩ atuĩte ũrĩa gwĩka, mũndũ ũcio ndarĩ haro. Ona mũtingĩcokanĩria nake. Rĩu ũngĩona ũguo ũrĩa kĩrĩa wakiri Ndegwa arareact rĩ, ndarareact ta mũndũ wĩ very confident na ũrĩa areka. Tondũ mũndũ confident, mũndũ confident akoragwo arĩ mũndũ mũhoreru, akĩũĩ ũrĩa kũhana. Na nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ, twĩna ma andũ othe nĩ matuĩte matua. Ĩ, na ndĩna answer. Angĩkorwo ũguo arauga Na ndĩna answer yaku. Angĩrĩ mũhoreru. Ndĩna answer. No kĩndũ gĩa kerĩ, Kenya nĩ kũnjĩte harĩ ka practice gakoretwo kaumire America getagwo cancel culture. Cancel culture ĩkaga atĩrĩrĩ, ũngiuga kĩũndũ andũ matarenda itaretĩkania nakĩo rĩ, tũgakũgũthũkĩra, tũgakũruma, tũgagũcinũra nĩgetha ũtige kwaria. Na nĩ ingĩrĩte siasa cia Kenya, na rĩu nĩ ambĩrĩtie kũingĩra siasa citũ kĩrĩma-inĩ, atĩ ũgakiria andũ mangĩigua waigua kaũndũ mataraiguana nako kana kara gataratwarana na ũrĩa marenda, no mũhaka wĩtanĩrwo na ũrumwo na ũingatwo Wawerũ. kũndũ guothe ũrarĩ, ũkerwo ndakenderio njohi na Wawerũ. na ndagetĩkĩrio kũgoca kũu, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna kaũndũ angiuga gataretĩkanĩra na ũrĩa andũ marenda rĩ, akire. Rĩu ĩyo cancel culture nĩyo ĩtũingĩrĩte. Wawerũ, ngwenda Nĩkĩo kuga atĩrĩ, ũrona ndagĩka ĩmwe. Andũ ta acio rĩu kĩrĩa acio mathiĩ rĩu mathire kĩrĩa State House kũgoca rĩ, rĩu nĩ makũhũrwo na cancel culture, magũcinũrwo na marumo na nĩgetha hatikanagĩe mũndũ ũngĩ ũngĩka ũguo. Good. Reke twambe tũikĩrie. Ĩ, no nĩ ngwenda kuga Horera, ndagĩka ĩmwe horera, nginya Ndegwa, atĩrĩ, horera, Wawerũ. Ndegwa, horera. Na nĩ ngũriganĩrwo nĩ point, ũreke nyambĩrĩrie mĩario, kana ũkĩmĩandĩke nĩgetha ndacoka Aca, ngwĩre. horera, horera. Ah, reke njarie nĩgetha Nĩka ũmĩandĩke, Reke ndacoka nĩgetha Aya, rĩu. rĩu nyandĩke kĩ? Wandĩke atĩrĩrĩ, andũ atĩ andũ a kĩrĩma matirakarĩte atĩ nĩ ũndũ Rigathĩ nĩ aingatirwe. Good. Ĩno yarĩ scheme ya William Ruto Bas, nĩ ndandĩka. ya gũkorwo akĩnyarira andũ ma Mount Kenya Bas, nĩ region. ndandĩka. Ona ona akĩthura Rigathĩ wa Gachagua nĩ amenyaga matikarĩkie thabarĩ nake. Bas. It was a scheme. Bas. Na nĩ ngũka kwaria kaũndũ kau twacoka. Nĩ twacoka na ũmenye wakiri Adrian rĩ, ndanaumũkania point yake. Atakĩrĩ nayo angĩkiumũkĩria kĩndũ atarĩ atĩa. Reke twambe Atakĩrĩ. tũikĩrie, twacoka Ndegwa na wakiri Adrian, na wakiri Adrian, I promise I will protect you. Ndangĩrĩ atakĩrĩ na point angĩumũkĩria kĩndũ atarĩ atĩa. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mokire tu ona kĩoneki, no rĩu nĩ manoretwo na magatuĩka njorua. The Nyeri National Polytechnic nĩ thukuru ũthondekaga njorua cia kothi kũringana na mawĩra marĩa marĩ kuo. Nyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũngũĩra 6th graduation ceremony Aramithi tarĩki 16 mweri ũyũ wa kana kĩharo-inĩ gĩa The Nyeri National Polytechnic kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ CS wa gĩthomo Dr. Julius Migos. Arutwo othe nĩ marorio magoka rehearsals cia graduation Jumatano tarĩki 15 mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. May intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũhoro makĩria cerera website ya The Nyeri National Polytechnic. The Nyeri National Polytechnic, home of skills and technology. Ngai, Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo ũguo mũraiguĩte, nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima, nĩ muona ciekuo, nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa, nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda, na mburoti ici ciina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499,000. Wakorwo na kĩũria, ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Hihi njoka nĩ icoketie mahiũ maku thutha, magatiga kũrĩa, makanyihia iria, makaga hinya na matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Mahe Force One, ndawa ĩna hinya wa kũnina njoka mĩthemba yothe na ĩkahonia mahiũ maku na ihenya. Force One ĩthondeketwo na formula ĩrĩa ĩtaheaga njoka mweke wa gũtherema ona hanini. Ningĩ Force One ĩna cobalt na selenium iria icokagĩria mahiũ maku hinya na appetite na ikarĩa o wega. Gũra Force One Plus kana Force One Super agrovet-inĩ o ĩ hakuhĩ nawe. Force One ĩninaga mĩnyoo na ĩgacokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ. Force One, ndawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma High Group. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyaratanale. Nikenoru kandi kijira niveni zinguru. Aneretagangekena na nkero kirinja cietu. Na ukatikana kila vandu va nthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Good, nĩ twacokereria. Ndegwa. Yes. Atĩ ũkugaga atĩa? Ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũramaka mũno twarorereria atĩ mũndũ wacindĩte na milioni kura milioni milioni 7 2022 rĩu ũmũthĩ areterera iroto na mĩnyonyo ya ngorino atĩ nĩgetha erwo kana nĩegũcinda gĩthurano kana ndecinda. He is now waiting upon dreams cia andũ. No ngwenda kuga Adrian nĩ ara mislead andũ. Andũ a kĩrĩma matirĩ maiguithania na mũndũ ũyũ na njĩra ĩgwete, tondũ kwĩ maũndũ ithuĩ twekirwe nĩ mũndũ ũyũ 207 1992 1997. Ũngĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo the Akiumi Report nĩ ũkuona maũndũ marĩa mekirwe 1992. Ũngĩ thĩinĩ wa ndarikana ĩtagwo Kiruki Report nĩ ũkuona 202. Ũngĩ thĩinĩ wa Waki Report na ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa fairo cia ICC nĩ ũkuona atĩ kwĩ maũndũ marĩa mũndũ ũyũ atwĩkire na atarĩ abera na nginya hĩndĩ ĩyo manyitanagĩra na Mũgathe Uhuru, we mwene nĩ augire atĩrĩrĩ, na no nyende ũthake kanyamũ kau, ati kama kuna watu wako na shida na Wakikuyu ni sisi wa Kalenjin. Sisi tuko na shida kubwa sana na hawa Wakikuyu, lakini kuna wakati mwingine unafika unaweka hizo kando, shida kando kwanza, unatafuta serikali kwa sababu hii serikali itakusaidia kutatua hizo shida. Na ni ukweli William Ruto gũtirĩ kaũndũ karĩ kangĩ arĩ aria kama tiga o kau, tondũ twacũthĩrĩria nĩ tũrona atĩrĩrĩ, it is true, thĩna wake na Agĩkũyũ nĩ mũnene mũno. Agĩkũyũ aitũ nĩmo maraingatwo kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba, na makĩingatwo Gĩkomba kwĩna MPs tũthurĩte, kwĩna MCs tũthurĩte na matiraria. Andũ aitũ marathire maraburwo kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai, maraburwo Roysambu, maraburwo kũndũ gwĩtagwo Uhuru Market. Na andũ aitũ matiraria, andũ aitũ indo ciao matirabota kwendia. Ũngĩthiĩ Nyamakĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ kũvinga mavingĩte. It is true, William Ruto nĩ waririe kaũndũ kama mũno ati kwama kuna mtu akona shida na Wakikuyu ni wewe, na nĩ kau no kaũndũ karĩa kamarĩ Rĩu rĩ, anaria. Ndikora kũ respond nĩ ũndũ wa tũ video clip tũu mekaga doctor. Atakĩrĩ akana. Reke ndĩkie. Niĩ ndiekũreka warie iria ciothe ũkwendaga cia Kasongo. Ĩĩ, nĩguo ndagĩtarĩ. Ĩĩ, nanga thĩ yagĩthira. Aca, ĩtithirĩte. Na ndĩgũthira. Ona iroto no Ona ikorwo waria, ona wa mũruma na wa mũcinũra, Ona iroto no ikorwo no kĩhoto no nginya gĩgwĩtira, na nĩkĩo nĩ ngenaga twĩ na twĩ show-inĩ ĩno na mũthuri ũgwĩtwo Paul Mwangi, tondũ tondũ nĩ mũthuri mũkindereku Ndegwa. Na nĩ tũkoretwo Atakĩrĩ na wanjĩtire. Ndegwa, horera. Na nĩ tũkoretwo nake maũndũ maingĩ. Tiga, tiga, tiga gũtuĩka distracted. Aca, no ndũrĩ o mũtaratara-inĩ, ĩ, gũtirĩ handũ tũrĩte. Ĩ, ĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũgwĩtwo Paul Mwangi rĩ, nĩ mũthuri mũtĩĩku, na nĩ ũkũririkana ũrĩa twacaina mũtaratara wa 10 point agenda. Akorwo he mũndũ wehoketwo, wehokeirwo maũndũ make mothe nĩ mũtongoria gwĩtwo Raila Amolo Odinga mũtigaire, na Ngai amũhũrũkie wega, nĩ Nĩ wakiri wakiri Paul. Paul Mwangi, na gĩtĩo kĩnene. Rĩu naguo mwena wa DCP, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgatũnengera onokorwo nĩ one of the babes oke haha, tondũ rĩu ũmũthĩ tũthĩnĩkire mũno nĩ mũndũ ũrĩa mũtũheire. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ wothe wĩna maitho nĩ arona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩ barabara itirakwo na nĩ marari barabara icio maragerera. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra andũ thoko itirakwo na thoko icio nĩcio marathiĩ makara indo ciao. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩ fertilizer ĩrauma mbeca cigana ũna na nĩ tũĩ ĩrauma 2500 kũrĩa gwa Cereal Board. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩra andũ atĩ gĩthomo gĩtirathomwo na nĩ tũrona thirikari nĩ ĩrongerera funding ya university, ĩkahe namba nene. For the first time, andũ arĩa mara receive help, loans na ici ingĩ ciĩtagwo bursaries is at an all time high. Gũtirĩ gwakorwo na ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Andũ arĩa maconnectetwo grid-inĩ ya thitima nĩ mongererekete mũno makĩria. Koguo rĩ, tũkĩaria rĩ, tũkĩũria atĩrĩrĩ, tũkĩũria kĩrĩa finally gĩtigara nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ akaruta kura ciake kũ? Koguo nĩ clear kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo President Ruto kura ciake ikoima, tondũ wega wa mũndũ ũmumaga thutha. Haya, tũke mwena ũyũ ũngĩ. Aya rĩ, kura makaruta kũ? Matirĩ kĩndũ makĩte. Maumĩra handũ, maumĩra handũ mena marauga nginya Twĩ thirikari-inĩ tũngĩaka na marauga kĩ? Mena nginya ajumbe makĩaria, nĩ ũkũigua makiuga ĩhĩ. No rĩu mũndũ ũrĩa araprovoke. Nĩ ũkuga mimi niko na itungati zangu hapa. Kaĩ itungati wĩra wacio Tũngĩgĩaka na ũrĩkũ kĩ twĩ angĩkorwo thirikari-inĩ? Mũtitũ wĩ itirateithĩrĩria thirikari wone ũthii mũndũ wa na mbere? ũtongoragia mũndũ Njuge witũ. atĩrĩrĩ, wĩra wa opposition rĩ, opposition structure itũ ya constitution, opposition rĩ, nĩ thirikari in waiting. Koguo mũikarĩte harĩa nja rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna capacity atĩ in the event nĩ guoka gĩthurano kana kwagĩa na vacancy, andũ acio meho me opposition-inĩ no mahote gũ take over. No rĩu twarora ũrĩa kũrĩ thaa ici rĩ, tũkarora atĩrĩrĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, for argument sake, tuge William Ruto rĩ, tondũ nĩ akĩrĩ maũndũ maingĩ ekaga, no akiuge atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩmi, ona no uge nĩ ndekũrũgama rĩngĩ athiĩ akarĩme, nĩ mũrĩmi nĩ wa ngũkũ, tuge nĩ auga atĩrĩrĩ, ndekwenda kũrũgama rĩngĩ. Rĩu rĩ, gĩtĩ kĩu rĩ, kĩngĩoywo nũ? Haha rĩ, wa Munyoro ndangĩrũgama, nĩ impeached, na impeachment ũmenye tita ona tita criminal, to criminal nĩ rĩa appeal, mũndũ nĩ athiaga ũkaheo bail pending appeal. I hope Waru nĩ ũkũmba right of- nĩ ũkũhe right of reply, eh? Wauma hau rĩ, Nĩ ũkũhe right of wauma hau reply, rĩ, tondũ ũcio mũndũ nĩ ũngĩ rĩ, ara mislead the listener. ũcio Viewers aitũ. Ũcio ũngĩ rĩ, Wakiaria, tũke kũrĩ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ Kalonzo. Kalonzo augire atĩrĩrĩ, Wakikuyu watarara chini like an envelope. Augire megũkoma thĩ. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ Wamarwa. Ũcio ũngĩ Matiang'i. Ũcio ũngĩ nĩ Atĩrĩrĩ. Matiang'i, na nĩ ũraigua nĩ aracũnga mũno. Koguo in totality rĩ, twĩ ta bũrũri rĩ, no nginya tũgeciria atĩrĩrĩ, gwakinya at the time of decision making, who are the people on the table? Paul, nĩguo tũke kwĩ wakiri Ndegwa. No nyende ona tũkĩrutaga ciaca tũtikakĩrĩe andũ aitũ, makorwo marĩ andũ aitũ nĩ andũ a mũsimamo. Rĩrĩa twaugire tuohera mũthũngũ rĩ, ũhoro ũcio nĩ wathirire, na maithe maitũ ona ũhoro ũcio matiacokaga kwaria rĩngĩ. Rĩrĩa twatuĩkire independent, Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ, tũrĩkanie na maũndũ ma mũthũngũ na tũriganĩrwo na tũmuohere. Andũ makĩigua noguo. Maithe maitũ gũtirĩ mũndũ waririe ũhoro wa ũkoroni rĩngĩ. Wacoka kũmenyeka ũhoro wa ũkoroni kwandĩkwo mabuku nĩ athũngũ icio, British Gulag, no ũhoro ũcio wahota gũcoka. Tũgĩthiĩ gĩthurano 2012 rĩ, Ũhoro wa William Ruto nĩ wokire na andũ makĩũria, mauga atĩa ũhoro wa maũndũ marĩa tũtindaga tũkiuga ũhoro wake? Makĩrwo nĩ twariganĩrwo 2012 na makĩmũtua mũtongoria. Rĩrĩa ũhoro ũyũ ũracokire gũka o rĩngĩ akĩrũgama president, ũhoro ũcio no ũrokire oro rĩngĩ na andũ marauga ũhoro ũcio ithuĩ tũtiarĩkirie, na ũtuĩka nĩ warĩkirie. Rĩu ũguo wakiri Ndegwa Njuma areka, reke njuge tondũ nĩwe ndaigua nake, nĩ kwambĩrĩria rĩu kwenda gũtua andũ aitũ ta marĩ andũ matarĩ a mũcimamo, atĩ tũcoke cira ũrĩa twatuire 2012, nĩ cira ũcio tũgũcokia riko rĩu. Wĩ riko. Twambĩrĩrie kwarĩria Rĩu riko tondũ Wĩ riko. gũcokio ũracokio, no andũ aitũ tiguo mahana o ũguo twariganĩirwo, na ti kuga atĩ tũtiarĩ na marũrũ na ũhoro wa mũthũngũ, no kuma rĩrĩa twatuire atĩ ũhoro cira ũcio nĩ wathira rĩ, wathire na tũkĩoya mũcimamo ũcio na ũhoro ũcio ũgĩthira na tũgĩthiĩ maũndũ mangĩ. Angĩkorwo nĩguo twathire twatuire 2012 rĩ, na noguo twacokire gũtua 2022 rĩ, tũtigĩthiĩ ũndũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marakara makĩvenagia andũ aitũ, anga maikarĩte na kacũngũ makaba no maveni take. Ũhoro wĩgiĩ wa Mau Mau ti kũriganĩra wariganĩrĩte, it had been criminalized, it was an offense thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginya rĩrĩa Kibaki arokire kwaria ũhoro wĩgiĩ Mau Mau. Nĩkĩo andũ makirire magĩtuĩka suppressed, magĩkira nginya rĩrĩa Kibaki arokire ara outlaw kana ara repeal that law. Mau Mau had been gazetted as a terrorist group. It had been gazetted. Okay, horerai ndĩmũthomithie. Horerai, horerai ndĩmũhe watho. Horerai ndĩmũthomithie. Tũgĩtũthomithie. Horerai. Kibaki nĩwe woka aruta that conscription ya Mau Mau gũtuĩka a criminal gang and a terrorist group. Nĩrĩo andũ mambĩrĩria kwaria ũhoro wa Mau Mau, nĩrĩo andũ mambĩrĩria gũthiĩ thĩinĩ wa ciama kĩama kĩama. Reke ngũrĩkĩrie mũthuri. Horera, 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 horera. Horera, it was a gazette notice. Ya gazette watho ũrĩa wa proscribĩte Mau Mau warĩ watho wa 1952. Watho ũcio rĩrĩa twatuĩkire independent rĩ, ndwarĩ watho wa But the law was still independent there. country, it was not. The law was Tondũ still there until mawatho Kibaki mothe came. ma mũthũngũ rĩ, matigire kũ have effect 1963. It is Na not mawatho true. marĩa matuire Then what is the what is the mawatho import of marĩa the statutes of general mokire application? Independent Kenya rĩ, nĩ marĩa independent parliament yetĩkĩririe. Atĩrĩrĩ, Tondũ mawatho macio mangĩ atĩrĩrĩ, mũndũ matiarĩ ma ũgĩtwo independent Wawerũ. parliament, marĩ ma Nĩ parliament ũkũnjethera rĩrĩ, ya Britain. nĩ ũkũnjethera session Tondũ ĩngĩ tũkamicirĩtie ũndũ. ya refresher courses nĩgetha ndĩmabe refresher ya watho mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twarie maũndũ marĩa matũkoniĩ. Na nĩgũtiriha ũratiriha. Nĩ refresher courses, nĩ ngũmũnengera refresher Macio courses. mangĩ tũtigana. Nĩ ngũmũhe refresher courses ya watho. Rĩu maũndũ maya tũgũtuĩka atĩ nĩ twariganĩirwe, atĩ nĩ maũndũ marĩa twĩkĩtwe, atĩ tondũ nĩ twarũgamire na mũndũ ũyũ 2020 2012, gũtirĩ bandũ tũrĩ twekara thĩ na mũthuri ũyũ tũkarĩkanĩra atĩ nĩ twariganĩrwa. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kwa mũndũ wa mbũri ya horohio ya kũhorohia maũndũ marĩa andũ aitũ mekirwe nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nginya apology ndĩrĩ yauma kũrĩ andũ arĩa moragire ciana citũ. Mũngeretha, mũndũ ũrĩa gwĩtwo Mũnjeremani, nginya mũthenya wa ũmũthĩ atũraga apologizaga to the Israelites nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwe thĩinĩ wa Holocaust. Mũndũ ũyũ tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wendete rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũno ĩ, ambo andũ arĩa maitũ maingatirwo mĩgũnda kũrĩa gwitũ kwa Moro, Banti Forest na kũrĩa Kuresoi, wambe ũmacokie thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Nĩ ndĩronire tũ video tũkĩambĩrĩria kumĩra andũ mathiĩte gũcera mĩgũnda-inĩ yao, makauga gũkũ nĩkuo twarĩ gwitũ, baba witũ oragĩirwe barĩa. People have not healed. Andũ arĩa me thĩinĩ tũkunie nĩ tũtũhirĩte, tũkunie tũ tũrona mũthenya wa mũthĩ twa broad based, they are the ones who have now Tũtanathiĩ healed. kũrĩ Adrian. Perfect. Not us. Ũrĩa ndĩraigua Ndegwa akiuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aitũ matũraga mahenagio nĩ atongoria, atĩ maũndũ maya rĩu Ndegwa arauga rĩ, nĩmo magĩrĩirwo kwarĩrĩrio hingo ĩyo. Na athomi tawe. Na eko andũ nĩ merirwo maũndũ Na macio nĩ elitist, mario rĩ, na elitist nĩ tawe. kuga andũ nĩ kũhenio matũraga mahenagio. By elitist Tondũ like rĩu you. arauga atĩ gũtiaririo, gũtiake, niĩ ona ndiarĩ mwena ũcio. Koguo andũ a Ndegwa rĩu nĩo mangĩratuga maũndũ maya mũratinda mũgĩtwĩra rĩu matekirwo rĩ, acio mambĩrĩirie marutaga siasa icio hingo ĩyo rĩ, magĩrĩire kũmaruta nĩkĩ? Nĩgetha twĩtĩkĩre atĩ Dr. nĩ abarire Adrian. ndakĩ to apologize, let him come out and apologize even as a president. Let him come out and apologize. Dr. Adrian. When he goes to parliament to rĩrĩa agathiĩ parliament ku address the achievement of Article 10 na ũrĩa thirikari yake achieved Article 10 one of the things that we demand as a Kikuyu nation, as a Mount Kenya nation, Ni is apology. a public Sawa. Apology Sawa. for the atrocities that were caused in 2007 Dr. and Adrian. His name is Dr. Adrian. contained in the Workers report. Dr. Let Adrian. him apologize. Dr. Adrian. Bwana wa Werũ, ndũĩ niĩ ndingĩhota kwaria ngĩhũhagio nĩ mũndũ na nĩũĩ mũndũ agĩa ũgĩ rĩ, nĩ agĩaga na ũhoro wa kũmenya mahinda ma kwaria, mahinda ma gũkira. No rĩu unfortunately andũ arĩa marauga atĩ no mende tũmahe thirikari, rĩu angĩkorwo mũndũ ndagathikĩrĩria rĩ, nĩ kwaria mũburulizo bururu rĩ. Rĩu Make your ũndũ ũcio rĩ, point. Ũngĩmũhe thirikari arorie nakũ? Na andũ aya mathomete is a syllabus. Ũguo ũraigua syllabus rĩ, nĩ syllabus mathomithĩtio nĩ mũnene wao, nĩ party leader. Ũguo ũraigua kwaria bururu atĩ mũndũ aheo opportunity mathiko-inĩ, aheane rambirambi, akaria mathaa 2.5 na nĩ mathiko mene. Rĩu nĩkĩo ũrona gĩthemba gĩkĩ. Rĩu arĩa tũrĩ rĩu thaa ici rĩ, wendaga tondũ tũrenda maũndũ. Kwaria maũndũ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri ũyũ rĩ, no nginya tũrore history. Andũ arĩa mateithĩtie bũrũri ũyũ na macenjetie bũrũri ũyũ na njĩra nene rĩ, na tũgĩtĩkie example okorwo nĩ ta ya mũndũ ta Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ andũ arĩa matikire decisive action. Ta rĩu nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki auge nĩ egwaka barabara ya Thika Road kũmĩ expand, nĩ eragwo maũndũ maingĩ mũno moru na agacinũrwo. Ũguo ũraigua atongoria arĩa me thirikari-inĩ ĩno magĩcinũrwo, no akiuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya ona twageria kũmera thaa ici mationa rĩ, reke tũthiĩ ciĩko-inĩ, twake barabara, twĩke maũndũ marĩa mangĩ tũgwĩka, twambĩrĩrie ũhoro wa gĩthomo, no in future nĩ magacoka kũndirikana. Rĩu ũmũthĩ we immortalize Mwai Kibaki ona atarĩ ho. Na Mwai Kibaki ndarĩ hĩndĩ atwĩrire, arũmire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ĩ inyuĩ ũmenye niĩ ta mũtongoria wanyu ndĩ kĩrĩma-inĩ rĩ. Ona mũgathe Uhuru rĩ, ndarĩ atwĩra ĩhĩ niĩ ta mũtongoria wanyu ndĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, tondũ andũ arĩa atongoria, ũtongoria nĩ kwĩyonania wĩyonanagia. Ta rĩu ona business leaders, ta rĩu mũthuri tũtĩĩte Dr. James Mwangi wa Equity, ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua akiuga ĩhĩ na mũkĩmenye niĩ nĩ niĩ mũtongoria wa Equity. Nĩ mwaigua? Tũtirĩ twaigua mũthuri tũtĩĩte Dr. SK Macharia agĩtwĩra nĩ mwamenya niĩ nĩ niĩ nĩ niĩ mũnene wa Royal Media Services. Tũtirĩ twaigua, tondũ andũ arĩa maramenya nĩ akindĩrĩku wĩra-inĩ wao matitindaga magĩtũgĩria makĩrehaga maũndũ ta macio tũrona magĩũka. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, nginya gwakinya maũndũ ma mĩcemanio-inĩ, tondũ andũ aya a opposition, especially DCP, nĩ matuaga atĩ andũ a kĩrĩma nĩ akĩgu mũno. Atĩrĩrĩ, Matimenyaga Waweru. Ũrĩa andũ atĩ tũtimenyaga ũrĩa marabanga. Marathiĩ mĩcemanio makuĩte ngurubu cia andũ cia kũmoigĩrĩria such that mũcemanio ũkĩambĩrĩria Nĩ tondũ ona matarĩtio nĩ ũkaigua tondũ nĩ tuma kwambĩrĩria rũhĩ. Tondũ tuma O harĩa Kajiado mathiĩ nĩtũkuĩte na nĩ Maathai. Strategy yao, tũtiramoria, is their strategy, is their political strategy. Magakua andũ We. mathiĩ handũ makaria, Waweru. makambĩrĩria kũhũra hĩ, makambĩrĩria kuga one term, maũndũ ta macio. Waweru. But that in reality ndĩngĩgũteithia. Nĩkĩo tuonire ona mageria strategy ĩyo kũrĩa gwĩtagwo Mbeere North, moka na andũ a kwĩhũrĩra rũhĩ. Waweru. Gĩthurano gĩoka fair and square, they lose. Good. Horera, Waweru, ũmũthĩ horera, tuma mbere mbere Kajiado, mbere yo Maathai megwĩkĩrĩte cuka Mbere na yo thiũ mbere ciao. yo coketie Ithuĩ rĩ. nĩ tũgũkuĩte Maathai. Mũthenya Mbere yo ũcio Rigathi wa Gachagua ekũrutĩte Maathai mathĩra. Ndegwa, Niĩ horera, ngũrutĩte ndegwa, Maathai ndegwa. Kĩrĩnyaga nĩgetha Horera, tũthiĩ horera Kajiado. nguo nĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Atĩ tũrathiĩ tũkuĩte Horera nguo nĩ ũrĩa Maathai. tũgũthiĩ Maathai ndereti ikiuma kũu nĩ ndegwa ikumaga ndegwa ikumaga one term. Ndegwa, horera, horera nguo nĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Atĩ tũratũkuĩte nginya Horera. Maathai. Horera, rĩrĩa twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa atongoria makoretwo makiuga igũrũ rĩa Ithuĩ tũgũkuĩte Maathai tũgatwara Horera, Kajiado. ndũkĩreke twambe tũigue ũrĩa atongoria makoretwo makiuga igũrũ rĩa ũhũthĩri wa nyanake mĩcemanio-inĩ ya ũteti, tũcoke tũkũhe mweke. Githĩ tiguo? Greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit. They sit in high, high offices. They are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke. Wacha fujo, wacha fujo, wacha kutuma polisi, wacha kutumia tear gas. Kuja ukutane na Riggy G kwa debe next year. Sisi tunataka tupambane kwa debe, si ndio? Na ukiona serikali imeanza kutumia fujo, Ujue siku ya hiyo serikali imefika mwisho. Ngwenda kuga atiriri, nyambiri bau muthuri ucio gwitwa Gitungati number 1 akinyia auga tucemanie debe 2027 na Adrian nieku mislead the listeners maitu ati akauga is impeached. Watho witu wa gatiba ugaga atiriri, nginya riria uka exhaust appeal mechanism ciaku all the way to the Supreme Court, you are eligible to vie. Koguo muthenya wa umuthi Gitungati 001, His Excellency Rigathi wa Gachagua, aria marathikiriria mamenye ati is still qualified to vie for the seat of president come 2027. Number 2, mundu ũgwĩtwo Murkomen aikorwo nĩ aramenya kũrĩa mĩcemanio ĩno ĩkoragwo ĩkĩbangĩrwo nĩ andũ acio mena mathuti na nĩ amoĩ nĩo me thirikari-inĩ, nĩ mathiĩ manyite andũ acio marakorwo mena mĩkora ĩyo, arĩa marabanga na mĩkora ĩyo, mathiĩ mamathitange igoti-inĩ tondũ nĩo mena nĩo mena mena kĩrĩa. Number 2, ũrĩa ũraigua mũndũ egwĩtwo Murkomen akĩaria, ũrerwo this is already a failed state, tondũ intelligence ya bũrũri ĩkoragwo kũ andũ raia ta ithuĩ tũkĩbanga ũrĩa goons igũka kũtharĩkĩra mĩcemanio. Where is the intelligence of this country? NIS makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ? DCI makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ? It tells you, my brothers and sisters, atĩ tũra live in a collapsed state, a pariah state, bũrũri ũtarabota, thirikari ĩtarabota kũnyitanithia fabric ya bũrũri vamwe, and that is a risk. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mũthenya wa ira tũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Tũkĩthiĩ kũingĩra Kikuyu, tũrakorire borithi ina Land Rover ciao na Land Cruiser ciao. Acio nĩo marambĩrĩria gũtũbũra na tear gas. Rĩrĩa andũ maranyagũkanire na marona andũ nĩ ma disperse, marambĩrĩria kũbũra ngari na rithathi. Niĩ ndĩrarĩ thĩinĩ wa ngari ya Eugene Wamalwa. Ngari ya Eugene Wamalwa ĩrabũrirwo rithathi mwena wa thutha, mũrango wa buti ya thutha, na kũgũrũ kũrabũrwo rithathi. Ngari ya security ya His Excellency Kalonzo Musyoka ĩrabũrirwo rithathi kũgũrũ, na ngari cingĩ mũno irabũrwo rithathi na irabũrirwo kũgũrũ kwa mbere. So you can see the intention ya andũ arĩa menayo. Na nĩkĩo Rigathi mũthenya ũmwe ekugaga atĩrĩrĩ, mĩthako ĩyo mũrenda kũthaka atĩ nĩ mũratageti nginya mwĩ so frustrated, nĩ mũratageti nginya atongoria. Bũrũri ũyũ nĩ ũgwakana mwaki, na mwaki ũgwakio nĩ andũ aya ũraigua makĩaria ũrĩa mararia. Vauro, Number one, gatia gas kau ũraigua rĩ. Atakĩrĩ anyua tia gas. Vauro, ngwenda Wenda gũkwĩra- rĩ anyua tia gas, Orera, ũrenda kũmenya, ona orera. athuri anyua tia Vauro, gas nĩkĩ? ũrona gatia gas kau rĩ, nĩ ndĩrakanyuire ira. Ũrarĩ Kwanja ga mũndũ. pinki. Twatũraga tũkanyuaga Na gatirauma Ũyũ mwĩrĩ nĩ narua. maandamano ũyũ. Gatirauma mwĩrĩ Ũyũ narua. nĩ Vauro he's arĩ an kĩharo. elitist. Reke Vauro atũtware He's an mburĩki. elitist. Reke Vauro atũtware mburĩki nĩgetha twacokereria ĩ. Adrian atũhingĩre gapati kau nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na kaoro karao tondũ nĩ ga bata mũno. Nĩ ngwenda gũcorrect ũndũ ũmwe. Nĩ no kuga atĩ hena appeal wĩho ya impeachment. Impeachment ndĩrĩ appeal. Tũragĩka atĩa igoti-inĩ? Impeachment What are we doing in court? Impeachment ndĩrĩ appeal. But what are we doing in court? Nĩguo ndĩrenda gũkũria. Wa impeachwo nĩ Senate, rĩu no ũkorirwo nĩ ũkahota kũ reverse kuga atĩrĩrĩ, the process ndĩrarĩ ĩno ti appeal. Kĩrĩa gĩtũmaga ũngĩohwo kĩrĩa gĩa corruption ũtuĩke atĩrĩrĩ, nĩ wohwo nĩ High Court kana nĩ wohwo nĩ Magistrate Court, ũkerwo tondũ decision ĩyo no ĩ reverse-wo nĩ Court of Appeal kana nĩ High Court gũtuĩke hatiarĩ mahĩtia rĩ, nĩkĩo wĩragwo nĩ wetagĩrĩrwo nginya process ĩyo ĩthire. Nĩkĩo wĩragwo ũkoragwo eligible weterere process No, ĩthire. Tobora hau Mwangi, ĩra mũthikĩrĩria ũkoragwo eligible, no ndũgatigerie njaũ, mere ũkoragwo eligible nginya process ĩthire. Ũngĩ impeachwo nĩ Senate, that is the end of the matter. It's not. Gũtirĩ handũ, gũtirĩ igoti, That is mabũrũri not mangĩ true. rĩ, ta rĩu Singapore rĩ, nĩo merĩga kũ impeach South Korea, arĩa ma-impeachaga andũ mũno rĩ, constitutional court yao nĩ ĩkoragwo na power ya kũ reverse decision ya Senate yao. Koguo ona And so it's our court. ona warĩkĩrio Senate rĩ, cira ũcio no mũhaka ũthiĩ confirmation constitutional court. Na decision ya mũico yumaga constitutional court. Na ũgatuĩka atĩrĩ, rĩu constitutional court nĩ ya confirm. Kenya ndĩrĩ confirmation, ĩthiragĩra Senate. No gũkĩrwo kuga atĩrĩrĩ, no, procedure ĩyo ndĩarĩ right, kana no But kuga that's what we are saying. atĩ decision ya ĩyo ya Senate yathiĩ kũ reverse No, rĩ, no, no, no. hatirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo njĩrwo Atĩrĩrĩ, ndaka mislead andũ eh. kũmera atĩ kũrĩ handũ hetereirwo. Atĩ gũgatuĩka atĩ decision ya kĩrĩa nĩ ya reverse Reke ya ngwĩre. Senate nĩ ya reverse irwo. Horera, Marenda horera, kũraga horera andũ aitũ ndegwa, ngoro, ndegwa. na In niĩ fact- ngũthiĩ na mbere in na fact, ona korwo kũũmĩrĩria tũgũthiaga andũ na mbere aitũ. tiwe ũngiuma kĩharo nĩ Adrian Ngũthiĩ na nĩgetha mbere na rĩrĩ kũũmĩrĩria andũ aitũ nĩgetha ngũhe ndĩmere karibato atĩrĩrĩ, ga kũnyitithania decision ciothe ya reke twambe impeachment tũthomerwo nĩ matemo ma ĩtuĩkaga mohoro nĩ reversible. wakarura wa nyũtũ twacokereria ĩ Adrian na wakiri ndegwa rĩ mumũkanie tũ point twanyu coke tũingĩre Na ũhoro wa wakiri Ndegwa Karau, agĩthome ũrĩa mohoro. ũrĩa tũkũ Citizen.